Ũkiri wa mĩtitũ, mĩrurumo ya maĩ ndurumo-inĩ itiganĩte nĩguo ĩtũgucĩrĩirie ndurumo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na kũrĩa gĩkundi kĩa andũ ethĩ moete mweke ũyũ wa kũhithũria thiri ĩrĩa hithe ĩgiĩ ũtonga wa ndurumo ici. Ndurumo ici tukoretwo tukiona nĩ irahota kũrehe ũhoro wa local tourism, tondũ andũ ta ithuĩ tũkoretwo tũkiuma Kirinyaga tukahota gũthiĩ kaunti ta Laikipia, tukahota kuma haha tugathiĩ nginya Samburu, tugakora nĩ irahota kũrehe, nĩ irahota kũrehereria kũrehe tourist magoka kuona ndurumo ta ici na makona Africa na Kenya in general nĩ ĩna ũthaka wayo. Ayuthi aya macerete ndurumo-inĩ ya Gĩthioro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ makiuga atĩ moete ikinya rĩrĩ nĩguo kũgitĩra na kũmenyerera ndurumo cia gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya gũthomithia aikari nĩguo itikahuke. Marauga atĩ ndurumo ici nĩ irĩ na ũtonga mũhithe na ũrĩa thirikari cia kaunti na ya gĩbũrũri ingĩiyũkia nĩguo kũgacĩrithia ũgendi. Gĩtũmi kĩa mbere gĩa kwenda gũthiĩ kuona ndurumo nĩ kuonania ũthaka ũrĩa twĩnaguo bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, kũrĩ o nja ona kũrĩ o andũ ma Kenya, kuonania kwĩna ũgendi, form of tourism ĩrĩa yũkĩte rĩu ya waterfall tourism. Kwĩna andũ marenda kwĩyonera ũthaka ũrĩa twĩnaguo wa waterfalls. Na kĩndũ kĩu kĩa kerĩ nĩ tũtingĩhota gũtigithũkania waterfall tourism na climate change. Na rĩrĩa Akenya amwe makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ ũritũ wa mũtũrĩre, ndurumo ici nĩ kũndũ kwega gwa kũhoreria meciria kumana na rĩera itheru na ũthaka wa gwĩkenia maitho. Na ũrĩa ũkĩũĩ nĩ atĩ rita rĩrĩ tũkoretwo na ihinda rĩritũ mũno, tondũ gũkoretwo na maũndũ maingĩ marathumbũra yuthi, na tũkaga gũkũ kũturiza maũndũ macio, na no tũhoe thirikari ĩhote gũ conserve ndurumo ta ici itigagĩũke within mĩaka ĩngĩ 5 kana 10, tũkorwo tũtigakorwo na ndurumo ta ici. Nĩ waterfall ũgathiĩ Kenya ĩno ũtekũhaiki, na ĩyo nĩ ĩtũmaga mũndũ ahote kũhurũkia meciria, ona ningĩ mwĩrĩ waku nĩ ũhotaga gũkora nĩ ũratuĩka a bit fit, nĩ ũkũhota kũ reduce gũcina maguta marĩa marĩ mwĩrĩ. Ningĩ waterfall ici ciothe harĩa thĩ nĩ ikoragwo na steam ĩrĩa wona ya kũhũra, which is very fresh, nĩ iguaga mwĩrĩ onawe ũkaigua nĩ wacenjia. Anake aya morĩtie mũingĩ na ikundi cia thirikari kuoya makinya ma kũgitĩra ndurumo ici na gũtiga mĩhang'o ya ũrĩmi hakuhĩ nacio. Andũ kũhanda mĩtĩ, na ningĩ to kũhanda mĩtĩ, makahanda mĩtĩ ĩrĩa ĩramenyerera njũĩ citũ, na ningĩ andũ matika encroach mũno kũrĩma hakuhĩ na njũĩ, nĩ kũratũma njũĩ citũ ituĩke cia gũkundera na igatuĩka cia gũthira, na ici nĩ ina ingĩhota kũgathĩrĩrio njũĩ ici citũ no itũrehere mbeca both in national, tondũ imwe i under national na imwe i under county. Ũthaka wa ndurumo cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũmwe ũtũmĩte mbeũ njĩthĩ amwe gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũũria thirikari na aikari a matũũra matiganĩte gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere wa kũrangĩra ndurumo ici, kuona atĩ nĩ icokete gũtuĩka kĩgucĩrĩrio kĩnene kũrĩ agendi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩringa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.